Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maitome. Na mburi cia Hampshire na rutha ici na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi umuthe twe guku Karogoto, nayo Karogoto iri Mathira. Guku nikuo twina murimi, no ni murimi ngurani muno, murimi utuite itua, murimi wirutagira wira, na hindi ria ruta wira akona king'otore akiamukira muthengi wa urimi. Ndautuma thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone urimi wake. Hari twajitagwo Peter Muriuki arimi na gwitu ni guko Kahara na ni magaindo cia horticulture, kahua, ngarima nyanya, ngarima mboga, kinya ngojeti. Gutigiremeka gutari mai, koguo ebindaga thie ngucie mai kuma rui. Ndutaga mai makwa kuma rui rwetagwo Karogoto, ngamarehe gwakwa mugunda, ngamahura miberethi ta 200, ngarehe gwakwa ngathondeka ndemulaina. Hau niho ndutaga mai maria ni 100 mu mugunda to ni haraihu kuma na rui. Bwana Muriuki tore aratwira maya rutaga roi rwa Korogoto akahura na miberethi makiria 200 magakinya nginya gwake mugunda, no na makinya wa mbere mambaga kurima thamaki. Guku ndagira mai kuma roi rwa Karogoto ndamarehe mucie ni hari na ndemu njikiraga thamaki na igakura na thamaki icio ni nyendagia ona family yakwa igakiria kaigwega. Nyama thamaki ni mwene white meat tugaikara turi arimi mena hinya. Kindu kimwe Muriuki arimaga muno ni indo cia mieri 3 kana horticulture. Bwana Muriuki warima indo ici cia mieri 3 ri wendagia ku? Hende ndarima ngojeti kana mboga ndicitwaraga thoko ya Karatina na tondu gukoragwo na andu maumite Nairobi makaheana order tukamatwarira Karatina nao magacioera Nairobi. Koguo ithwekera mega ni mbeca matuikagiria thiini wa thimu makahoda kiro iria marenda tugaciekera thiini wa boda kana ngari igakinya Karatina igatumwo na lori magacioera Nairobi. Nyanya no gutwekaga no nyanya kaingi twendagio thoko ya Karatina no muno andu marigicirie kumendagia thoko bada na ki ni moyo gukoragwo nyanya ko ni magiraga maita maingi kuguo tutitinda twitwara Nairobi. Iyo ithiragirwo Karatina na thoko ya cigukoroko. Riu cabbage ira ngoragwo nayo iyo nayo tigaria turimite ikaingiha muno makiria iyo andu aguko itura riothe ria guku Kahara ni makoragwo moya ati magiukaga kwa Muriuki wa karimi ni megukura mboga kuguo mokaga makagura mboga magathi nayo o muthenya kuguo tutiuma guku mugunda tondu customer no nginya ciuke o muthenya kuma kiroko-ini kinya hwaini. Thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona kahua na gaka ti kahua ga kwiringiriria, gaka ni kahua kega. Kahua ndinako ndina 80 kahua kau ni thondekaga ngakarima ndekenjeire ndemu guku mugunda nigetha hinde kwara ri na kahua kau ni gaguciarite ri gatikage na stress tondu kahua ni kendete mai muno ngakahe mai nigetha gakauma gena quality njega na gakageini kilo nyingi iciganite. Tariu itina ici 80 ndindaga kugetha kilo 20 hari gitina na nikambataga kuringana na climate na muciarire koguo ni nyambagiria 20 and above no ya gathite nyingi muno ndagethete 30. Bwana Muriuki kahua niguo geke wega ri ugekaga atia? Nigetha geke wega tondu climate ni rigacenjia tau ni tweteire mbura iraga guka ni karabatara mai muno koguo kirima kahua no nginya wambe wicirire ya kuhoro wa mai nigetha mai macio hindira kahua kagia na stress kana riwa riingiha na ni ugutanyite guka mbura we no mai maku ukuruta uthie uhure na bombo ugaitiririe gathio na mbere kaigwe ta kuraura no ni kwarite koguo we uri gukona kilo ciganite na mai maiganite koguo we ri kahua kari ciragia tire hingo ciothe wakure gukoragwo kwina mbura hingo ciothe no gati we ni wakabangire mibango tene nigetha gatiga gukwire hakiri ugakwire hakiri. Kahunge karima na njira yo ri ya kurima hingo ciothe wina mai no kahe mahinde akaretia ni gagukorwo na umithio muingi to ni gagukorwo na kilo ciiganite tondu kahunga gathimagwo na kgs na kgs yo tora mui ciumaga thiini wa grams na cio grams ciumaga hari o mbegu koguo uri mbegu yaku ina gramu nyingi no gwe ko multiply erute grams 1000 ituike kilo 1. Bwana Muriuki wona warora kahua no ria gakoretwo gagigutwarithia ri
rĩ ureciria atia wako? Kahua kana ndĩreciria kuongerera njenje system ĩno rĩu nyingĩre system ĩngĩ ya kũrĩma na 1 meter by 1 meter tondũ gaka geko nĩ ka 9 by 9 rĩ multiply mĩtĩ o gacigo kau kanini rĩ ngoro rĩu na mĩtĩ mĩingĩ hote kũgaini kiro ingĩ nyingĩ makĩria harĩ o gĩcigo kĩu nĩgetha nyume thĩinĩ wa method ĩrĩa ya tene. Kahua gakwa nĩ ndĩtĩkagĩra mĩtĩ ya ĩkũre ĩiname tondũ tora mũĩ mũndũ mũkũrũ ndaciaraga kĩndũ kĩrĩa kĩ thĩ nĩkĩo gĩciaraga na gũkũ kahua gaku ũngĩtĩkĩria kainamĩrĩre gatuĩke cũcũ gatingĩgĩa maciaro. Kũu kahua gaka no nginya ũmenyerere gagĩkinya mĩaka 5 6 7 ũgakarenga ũkarenew gatuĩka kairĩtu. Bwana Mũriũki, andũ a gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Karogoto rĩ ũngĩmera atĩa? Kono andũ a gũkũ no metĩkĩre tũrĩme kahua kega kahũnu kena mbegũ ndungu tũcenjie system icio method icio cia tene icio ngũrũ no tũgie mbeca tondũ kahua gatirabatara atĩ ũkorwo atĩ ũkĩruta wĩra mũingĩ mũno ũgatwaraga kahua Ngandau factory na gathiĩ o mĩeri gathiaga mwaka mũgima no nginya factory rĩ wĩra wa mwaka mũgima ũkonekanaga atĩrĩ nĩ ta boni watwara gatirakũrĩkana kana nĩ kahua kana nĩ boni. Koguo tũngĩrĩma kahua wega rĩ na tũkarore wega rĩ o gĩcigo kĩu gĩaku kĩnini rĩ nĩ gĩkũhe umithio mũingĩ na ũgakenere na gakũhe mbeca. Na no njĩra andũ a gũkũ Karogoto moke tũnyendagia kahua Karogoto factory moke monde ũrĩa tũrĩmaga kahua nĩgetha maciria mao magarũrũke mũndũ arĩ kuona meciria make nĩ macenjagia naguo mwĩrĩ wake nĩ ũcenjagia ũkagĩkĩo. Ũyũ nĩwe mũtumia wa Bwana Mũriũki na ũngĩona mũtumia akiuga ũrĩmi nĩ mwega ũmenye hena ũtheri. Harĩ twanjĩtagwo Nancy wa Mũriũki na andũ aingĩ manjũĩ wa karĩmi na reke njuge ithuĩ nĩ kũrĩma tũrĩmaga indo cia mĩeri 3 tũrĩmaga kahua tũkarĩma mboga tũkarĩma igwa na tũkarĩma nyanya na njuge indo icio ciothe tũrĩmaga na maĩ tũhũthĩrĩte mĩberethi kuma ta 200 nginya gwitũ mũciĩ na njuge ũrĩmi ũcio nĩ tuonaga ũrĩ mwega na nĩ ũtũteithagia nginya kahinda-inĩ gaka na rĩrĩa twarĩma indo icio ciothe nĩ tuonaga umithio tondũ mahitaji maitũ mothe maumaga thĩinĩ wa ũrĩmi ũcio tũrĩmaga. Na no njũrie atimia arĩa angĩ a itũra rĩrĩ na arĩa angĩ a kũraihu arata arĩa mokaga gũkũ tuĩke a kwĩnyitĩra ũhoro wa ũrĩmi tũrĩme indo cia mĩeri 3 na indo icio nĩ igũtũteithia ona rĩrĩa gũtarĩ mbeca indo icio nĩ irĩtuĩkaga cia gũtũteithia. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Karogoto. Karogoto nĩ mathĩra njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcũe. Mugambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania rĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa kahua nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gĩakiro miri wĩndĩra yagĩrĩrĩte mweri wa December na January nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February.